Nĩngatho nĩtwacokereria tũkũingĩra ĩmwe twĩkĩrĩria kũhutia mamwe ma marĩa mauma ngathĩti-inĩ nĩgetha tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ merĩgĩrĩra ma Akenya thĩinĩ wa ndereti ya president. Nĩndona compensation ya andũ arĩa makuĩrĩire kũrĩa ndemu-inĩ ya Solai na no wega tũhutie na ũhoro wĩgiĩ ũici wa igeranio tũkĩrĩkia na ngathĩti rũcinĩ ũmũthĩ. Karibu sana. Tũkwambĩrĩria na kĩci wa igeranio tondũ nĩ irathiĩ na mbere. Arutwo a KCSE arĩa marĩkagia igeranio cia KCSE nĩ marathiĩ na mbere wiki ĩno nĩrĩo marambĩrĩirie Monday na tũrona maũndũ makĩyumĩria arimũ anene cukuru ciĩna ũici DCI rũhonge rwao nĩronire rwatambia na rwatambũrũkia andũ amwe arĩa maraiya igeranio no rĩu irendio kũrĩa thĩinĩ wa social media koguo nĩtũmũrĩke macio megiĩ kĩgeranio na ngathĩti rauga exam queries as top teacher thrown out. Ngathĩti rauga questions emerges over the integrity of KCSE exams after authorities revealed they are probing suspect irregularities in Nyamira and Migori counties, even as the country's best teacher was suspended as center manager. Maya nĩ maũndũ marĩa marakunũka ũici wĩ igũrũ wa igeranio. Nĩ wega tuge atĩrĩrĩ. Yes. Tumĩte kũraihu twĩ ta bũrũri. Rĩmwe nĩ twĩkĩraga pressure mũno. Tũkariganĩrwo harĩa tumĩte nĩho tumĩte haraihu. And what do I mean? Nĩ ũkũririkana reforms nĩgetha twĩtĩkĩre reforms cia ũhoro wĩgiĩ kĩgerio yanjirie na mũndũ gwĩtwo Matiang'i. Rĩrĩa arĩ interior arĩ minister arĩ cabinet secretary for education. Before then igerio nĩ ciaiyagwo mũno through WhatsApp through K. Na for the first time rĩrĩa Matiang'i arĩ CS wa education nĩguo kwanjirie thirikari yanjirie crackdown ya ũici wa igeranio. And they did a good job. Nĩ marutire wĩra mwega mũno. No tuge gũtiaga tũrĩa nĩme. Na ingĩrora ũhoro wa ũici wa igerio, ndĩũroraga maita merĩ. Mũciari ũyũ ũrateithia mena mwarimũ ũrateithia mwana kũiya kĩgerio rĩ. Nĩkĩ kĩu wĩta mũciari ũrabundithia mwana? Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ rĩ, nĩ atĩ mwana ũyũ waiyĩrwo kĩgeranio athiĩ athomera ũndagĩtarĩ rĩ. Yes. Atiga mwana ũrĩa genuine rĩ. Ũyũ tiwe ũgathiĩ gũkũmisdiagnose rĩrĩa ũgathiĩ thibitarĩ wĩ hatĩka-inĩ na tondũ ndĩarĩ passion yake nĩ kũiyĩrwo nĩ mũciari rĩ. Ũyũ niwe mwana ũgacoka gũkũ-affect. Rĩu nĩ nyendaga kũrora in a bigger perspective tondũ rĩmwe tũgĩciria ũhoro wa ũici wa igeranio rĩ. Tuonaga ũhoro wa ũici ũcio wa karatathi. No reality nĩ rĩrĩ. Mwana ũcio mũciari na mwarimũ collude manyitana maiya igeranio. Mwana ũcio to nĩ ahetũka na nĩ athiĩ cukuru ta Alliance, nĩ athiĩ Mang'u o kũrĩa agathiĩ. Kana nĩ aiya KCSE nĩ athiĩ campus, athiĩ athomera ũndagĩtarĩ, athiĩ athomera pharmacist, nĩ atuĩka engineer. Engineer ũyũ we nĩwe ũkandĩka okia gwakĩre nyũmba, akũdesign mena architect. Nĩwe ũgacora nyũmba ũru. Nĩwe ũgakorwo engineer handũ ha waĩ 12 agwĩkĩrĩre cume ĩngĩ shortcut tondũ ndaramenya nyũmba yaku ĩmomoke. Nĩguo consequence maumĩrĩra ma ithuĩ gũteithia ciana citũ kũiya igerio nĩ atĩ mwana ũmũthĩ wateithia mwana nĩ ithuĩ tũreria in the long run. No tondũ bũrũri ũyũ tũtiroraga bũrũri ũyũ nĩ tũrĩ short sightedness. Tũtiroraga rũciũ tũroraga ũmũthĩ tuiyĩre mwana kĩgerio ahetũke. Cukuru ĩkorwo na ngumo. Mwana ũyũ twa frustrate genuinely ũngĩathoma rĩ. Tondũ nĩ twamũima mweke ũcio rĩ. Angĩgatuĩka frustrated atuĩke mũici rĩ. Akahũra ngeta mwana waku we waiyĩire. You know sometimes nĩ tũkoragwo na selfishness ya gwĩciria wateithia mwana waku no watunya mwana ũngĩ opportunity. Tondũ rĩrĩ Muthoni mwana ũyũ genuine korwo nĩ twamũhe nafasi rĩ. Na athiĩ ti andũ othe maingĩragia mathomo. You know, let's be honest. Ti andũ othe mahotaga na mathomo. We to nĩ ũyũ genuine korwo nĩ twamũreka athiĩ athome rĩ. In future no andĩke ũyũ waremwo nĩ gĩthomo. Na society nĩ kũhota ĩrũgame as a society. No ngiuge atĩrĩrĩ ũhoro wa gũkĩiya igerio rĩ. Ndauga tumĩte haraihu. Tũtirĩ tũrakinya handũ. And you know the shocking bit is nĩ ũndũ wa kwaga trust in ourselves na nĩ ũndũ wa society go collapse
he indo igĩrĩ tũprintagira nja bũrũri ũyũ. Wa mbere nĩ igeranio, wa kerĩ nĩ ithurano. Nĩ ithurano na nĩ ndigagwo mũno na nĩ wekaga nĩ kũhutia hau. Those two things nĩ tondũ tũtitirastanĩte. We spend billions and billions of money tũgatwarĩra mũngeretha atũprintire karatathi. Can you imagine what a national shame it is? Atigera ithurano ndonire maballot mawate tuheanga Canada gatuhe. How many billions of shillings? Na nginya tuhũthĩrĩte billion icio ciothe no tũraiya kĩgerio no tũiyaga ithurano. You know, it is a national shame to spend thaici ndora ikinyĩte rĩu tũthiĩte kũrora 155. Nĩma irarora 155 nĩkĩ? Nĩ ũndũ especially kũ import, we are net importers, to importa kĩndũ gĩothe nginya maratathi gũcaba. Rĩu wũici ũyũ rĩ ũtũmĩte tũtingĩhota gũprintĩra indo citũ gũkũ, tuthiaga gũprintĩra na nja. That is one of ĩyo rĩu nĩ maumĩrĩra mamwe ma kwaga kwĩhokana na gũkorwo tũra develop society ya mĩitũ. Tondũ reke ngwĩre Mũthoni, andũ aingĩ ithuĩ as Kenyans nĩ opportunity twaga ya kũiya. Ti atĩ tũrĩega. Nĩ rĩrĩ ndĩramenyire ũguo ndarora mbeca ici iragĩtwo 94.4 million. Barora comments cia Kenya rĩ. Ukona maruga kahua keruhĩire aya maiya. Na nginya mũndũ akauga na arĩkorwo nĩ niĩ. Harĩ ũramũhoire amera may God protect them. Matikanyitwo nĩ maabitha borithi koguo kona ũguo ũrauga nĩ ma. Ni opportunity tari ya kuiya. Andũ aingĩ tũkoragwo you know, in every person there is an opportunity to be a thief. Thĩinĩ wa mũndũ nĩ kũrĩ degree within which tarũ ũngĩra andũ ũngĩta andũ kĩng'ang'a-inĩ ũmere mũndũ ũtarĩ waiya okeha podium-inĩ ndarĩ aiya kĩndũ okeha podium-inĩ. Ona bishop ũrĩa tũkoragwo nao amwe matingĩambata podium-inĩ. You know why? Because in all of us the difference is in the degree of exercising your ability to become a bad person. Eyo niyo it varies from person to person. At a degree yaku ya gwĩka ũru igũrũ gũkira yakwa. No ithuĩ no tũreka ũru. No ithuĩ rĩrĩ tũngĩheo opportunity rĩ tarũ he mũndũ wĩtigagĩra watho nĩkĩo atekaga ũru. No korwo gũtirĩ watho rĩ nĩ angĩkaga ũru ũcio. So ithuothe as a society nĩ tũkwenda twĩyũrie na nĩkĩo ndagũthomera article 10 of the constitution on national values. Ithuĩ twĩna national because this is part of national values. Tarũ mwalimu ũyũ rĩ arĩ na min call last time ya 10.89. Oya derivate cukuru-inĩ ũcio retwo atĩ ambo machage. Rĩu ndĩreyũria atĩrĩrĩ kana hihi last time nĩ kũiyaiyĩte. Rĩu no gũkĩonania rĩu no kuonania tondũ ũrĩa mekaga ona ndarora DCI to nĩ marapostete rĩ. Maraugaga ũndũ ũyũ ũratabanio nĩ anene a mathukuru nĩgetha ma sustain kĩrathi kĩu gĩkorwo atĩ thukuru ĩno ĩgwĩtwo Muturi High School ĩkoragwo na mini grade njega all through. So nĩ mathiaga next time ya gũtigĩrĩra nĩ maiya. And it's very unfortunate. Ti wega. Gwĩciria twĩta bũrũri rĩ and not just about examinations. Twĩta bũrũri nĩ twagĩrĩirwo gwĩta mũcemanio. Twĩyũria atĩrĩrĩ curriculum ĩno twĩnayo cukuru rĩ what national values because niĩ ũngĩnjũria rĩ article 10 of the constitution yagĩrĩirwo gũbundithio ciana citũ ciĩ cukuru. Chapter 6 of the constitution on integrity yagĩrĩirwo gũthomithio ciana citũ ciĩ cukuru. Why? Nĩgetha mwana agakũra akĩmenya ena responsibility not just to themselves but to the society as a whole. Tarũ tene ciari he kaũndũ tũragia atĩrĩrĩ as a good Christian ungikora ũndũ mũnana mũno gĩkari as a good Christian what would you do? Ukaheo nyamũinya ũcagũre. But I am thinking maybe that's the wrong question we are asking our children. Maybe the question we should ask our children is as a good citizen what should you do? Na ndehera hau nĩ ũndũ wa rĩrĩ ona Christianity ĩno tũ practiceaga nĩ kinyĩte handũ ona yo ndĩra reflect national values. Tondũ TV nyingĩ rĩu ndĩrona nĩ cia preaching. Na wathikĩrĩria kĩhunjio kĩu rĩ ndĩra reflect ona Ngai mwenyewe ngwĩciria nĩ amakaga igua andũ makĩhunjia in his name akaigua maũndũ macio ngona niĩ ndimoĩ. Matirĩ katiba-inĩ. Maũndũ macio matirĩ katiba-inĩ yake. Maybe as a country we need to ask our children as a good citizen weta mwana wa bũrũri ũyũ rĩ what would you do as a good citizen as opposed to what would you do as a good Christian? Oh yes.
because nitwagirwo go create a cohesive society uramenya deko hena consequence kwe muthoni deko eku affect muthoni udomuna maybe then we can raise not to raise generation in future ina uigirireku na generation ekuota gwiciria uhoro wa tondu mitugo eno miuru ni iratuma tugakomba ciana ciaku ikariha no ciana ici ikariha thire morio niki mbeca ciekire ri matingiono naki matingigutia mauge twagurire nyamu fulani kana nyamu fulani so this is part of a bigger problem na ndone githira very soon tondu agikorwo principal no weteithia andu gukiyari na githe ndrona thina we uri oho na ni munene haya thank you turingire imwe kwa imwe give mistake asha compensation twahutia hari uhoro ngi umuhoro wigi iguo gatheti-ini ya The Daily Nation mbura ni iraura andu ni mairore wega na memurike wega na tukona uigiririkia ucio ni undu ngoretwo ngihutia ndiona twahutia maingi maria mari gatheti-ini citu how many thousands homeless as floods wreak havoc. The number of Kenyans in need of aid as a result of the ongoing rains has increased due to the displacement of thousands of families across the country. Na ni tukio kundu kuingi muno kuhutitio ni iguo mbura ni iraura ira ndi nakia ona ha no gakiona kinya uri racungiriria ona kinyagia na guku ona kinya kuria kwina topography njega ta Kiambu ugakora kundu kuingi na ni kuria kwirwo ni gukugia na landslides andu aria maikaraga kundu kuria gwi prone to landslides ni maria encourage mathame no namenya bururi witu no ngira andu mathame meguthie ku riu mundu aikaraga akahope na nikio ronire turari na debate kana ni gukugia El Nino kana ginya handu hakinyire deputy wa meteorological department akararagie munene wake munene akuga ni gukorwo na El Nino deputy akauga aca gutikugia na El Nino igiforce ginya president auge gutigukorwo na El Nino no mbura ni gukorwo ekuo but as Kenyans no makatwaje gwitikira tufuate science ni tutige uhoro uyu wa abracadabra theory na magic ni twaje gufuata science agikorwo science ni ra predict ni gukorwo no ndu fulani like state agencies makajia go prepare no ni turi thina wa he andu a thirikari mangigwa El Nino ni roka mabjagia kumuramura indo hau na hau na nikio ndakwira trust tondu tutitrustanite ri ona go prepare gakorwo undu muritu tondu he mundu kuga urahaya helicopter tondu urenda kuria mbia na tutirone El Nino ekiura urahaya gaciake so ni undu wa kwaga trust ona mitigation measures taisi ni iracoka ikarehe thina ni wahutia kundu kugiaga na riri na landslides icio matuika tita gwituika na ndaririkana rugano rwake akuria gwitu thaya ni kuri kundu na kuri wema-ini cia Badea kundu gwitagwo Kihuru na ni kwari na mathiko last time ngurika miaka ya ukabere ciana ciathikirwo na andu agima ni ituika icio raria mathiko mari very very painful na ngaririkana murangano kwari ituika ta icio na ni wahutio horo mwega ndarigwo when it comes to disaster response itondo agikonde ikara kundu kwina ituika na fio ndiramenya tari uriria mbura teno yaura ihuthagia tiri na matuika mo makoneka ni nderwo thame itondo de prone guthiku ni twamahe kihonia kiria kiagirire maita maingi thirikari iraga andu mathame no matie na kihonia because remember no ego karirikana mundu agithi guikara handu abesaga muturire wake wothe na handu hau one your social contacts andu othe aria uwi umenyaga andu aitura ukamenya duka cia itura ukamenya sifu wa itura riu your social capital kindu gitagwo social capital ikoragwo within itura riu wathie economically ri ona ugietha umenyaga ndiriinuka handu hana koguo no gika mathabu maguta kana mathabu ma kwa isangari mahuthiro utaraga kuringana even economically urivovaga economic life yaku na haria uikaraga na nikio ona guthama ikoragwo a decision very tough tondu to guthama tu thamaga physically tondu ona kanitha riu umenye riu ni wagarurwo kuri urathiaga so ono thirikari ingikwira uthame El Nino ni roka ri wonaga thirikari tetaramenya uria irauga but umani ati ono kiragwo uthame nduramenya uguthiku tondu gutire
tana ici he miaka ikinyaga tariu gutire mundu wetereire ati no uthame tigo cokire kwanyu ati he mundu gwetereire uthio gaikare gwake so ona mundu angikwira uthame tha ici ri uguthie ku tondu ona korwo uguthie nyumba ingi tuge ni gukomboraga ri ni ukurihio deposit na bici cia disaster management kana responsibility cifati guketa for maundu ta mayama ni ciagireirwo no ru tondu bururi u no uria ngwirire tutihokanaga ri mbeca icio ingirithizwo ri ukoraga list iri iraheanwo ri taru he mbeca ciaheanagwo hindi ya covid kono uririkane ngiri 6 ciacokire ikirehe scandal tondu ciaheirwo andu aria matari vulnerable uguo ruo na ici ri ni ugukora ni mbeca ni ikuheanwo no ru mundu agathia akandikithia andu aria matangihuti matari prone kana andu aria mangihutio ni uhoro ucio uhoro uyu wa ungumania ni uhoro kwenda urorwo na kiria kinene muno tondu andu aingi mationaga uria ungumania affectaga o personally no ru ni urona ni turaria tukona ungumania ni undu wa kuingira ri mbeca iria thirikari ingiaruta nigetha guteithio thame ndungiciona haya tukione uria andu mangigika tondu ona thirikari itaguteithia muno ri muoyo wi bata koguo ni wega turikie na horo cio. Will Ruto raise Kenyans' hope as President Ruto makes his mid-year State of the Nation address today to a joint sitting of the National Assembly and the Senate? Kenyans will be expecting him to address the myriad issues affecting them, the most urgent being the current cost of living, by unforgiving tax regime and high fuel prices. Kenyans also want the head of state to speak on security, health and education, among others. Kusiria tugire article 132 ya katiba 1C ni heanaga functions of the president na part ya maundu maria president agirwo gwika ni the State of the National Address. Okay. It is a constitutional ni menyago haria oneria katiba ni utweria ni katiba ri nikaugite haria fatie gukira ni koragwe definite na nikio uronire we have done it I think 2 weeks after tondu andu ni maroragia niki tutari na State of the Nation Address ikoragwo mwaka mwe ru ino ni ya keri tondu ya mbere ahuthirire ku outline maundu maria arenda gwika ni ukurikana communication ira yathire parliament akiuga ni arenda gukorwo na office of the official opposition leader ni ukurikana he mendekithia aheanite members of cabinet could the floor of the house was a just standing orders iyo outline ya mbere yari ku outline maundu maria arenda gwikira bururi. Okay. No ruino yomuthi ni maundu ru maria ekite na kuria where we stand as a nation aniguo twagweta hena maundu maria agirirwo ni kwaririria. One ni obligation area twinayo yani tondu Kenya ndikoragwo ya island ri tutikaraga twi wiki ri he maundu maria twagirirwo kuhingia kwi mabũrũri manja. Yes. Na ni ukumenya bũrũri uyu angikorwo he kindu twarathimirwo nakio ni bakuri ya kuhoya na bakuri ino ni tuthiurukite nayo muno tukiraga andu matuikiririe. You know rimwe ungithie River Road ri kana uthie Moyave andu mena bakuri makihoya na rimwe gakora makiingatwo ni kanju na makahurwo muno. No reality ya bururi uyu ni atiriri bururi uyu na ithu ni turi bakuri ya kuhoya no uria ru ithu tutari andu akanju agutuingata no uria wona muhoyi ucio akihoya aikarite ri akiuga side yari no guo bururi wa Kenya uhana na bakuri ya kuhoya tukihoya mabũrũri mangĩ riu tuhaicaga ndege tugekira thuti na tai bakuri ikaneyo mundu no ukamwira wona twakinya kuria wigirire bakuri metha iguru na ni urona part of obligation iria president enacio ni kuratuika ni tuhoete muno within this first year. Yes. Na reality ya muturire ni ati as we speak umuthi uyu we are net importers. Indo nyingi ni ku taru ona ungirora mundu agithi na bara uguo rimwe ni nyenda kwirorera andu ngeciria ngari iria ndi nayo ndithondekeirwo guku
kiratu kiria njikirite tigia guku sati njikirite ni yani ungitara maundu mothe nginya atakoni atumia ndwara na ki manicure na lipstick na ki na midra yani kindu kiria wina kio gia bururi uyu ni mwiri waku but everything else ukuwete kuma nanja riu rimwe twita bururi ndi twagirwo guikara thi kwiyuria because now those are the obligations ni undu wa gukorwo tuguraga indo nyingi kuma nanja ri tutikoragwo na dola ya kuigana so no muhaka tugaikara rimwe tukera IMF igirire nigethe stabilize tukorwo na enough dollars na ngonaga mathire ni maingi Eurobond IMF oroigie mafiki komba ni tukombete guothe ni kuri twambe tukamenya uguo riu twambe twitikire atiriri turi ahoi you know rimwe ni wega gakinya handu kauga atiriri okay tondrenda gucenjia where exactly am I tona muhaka weke analysis wikare the withurime wiyuria atiriri okay ndi mundu hana atia wa mbere uge ndi muhoi wambe witikire wauga wi muhoi ucoke uge okay niki hetwo ni Ngai ingihota kuonjorithia nigetha ndehe indo ndige kuhoya gatiga kuhoya ri riu macio nimo matua turenda President Umuthi in the State of the Nation atwire akorwo ni uhoro wigie manufacturing ire bururi tukinyite ha eke guhe muhiano ta riu ri ni makaga muno ngiona cabinet secretaries mendete gwita press briefing na guthie micemanio mikawa minene kwari uhoro wa GDP na kwari uhoro wa manufacturing in fact de boy kaga muno guthikiriria ngaigua you know maragia githungu for us to grow our economy we need to intervene in the manufacturing sector magakiuga Kenya is a powerhouse of East Africa in terms of manufacturing na todo tatu but what is the reality? This is the reality na ni wega tukera no horo ama umuthi uyu ungenda kwanjia factory riu tutigethio ri twaharie ruhoro wa practical because that is part of the state of the nation address okay tukorwo practical tuge atiriri president Umuthi ni ekuga ati we want to this is what we've done in the manufacturing sector na turenda guthio no twiyuri uhoro wa ma ingenda gu set factory Umuthi uyu ri ni ndirendwo license ya nema tifuri tondu no makajethe ndihe thirikari nema na njethe expert wa gwika environmental impact assessment akirio nginya ndihe ndugate agetakataka na giko nwanyita haya nyamu ino ndenda guthondeka thie kwi mundu witagwo KEBS nditho uririkane ndithondekete kindu ndire ndiranjia riu ni nda identify ndenda guthondeka thimu ino nwanyita niguo haya undu wa mbere riu no muhiano ndiraheana yaku ni yakungi riu ni muhiano ndaheana ngerekano ndenda guthondeka thimu ino koguo ni ngwenda handu ha kumithondekagira nyambe njethe mugunda mugunda uyu ri nyambe ndihio ni kanju land rate okay ndihio transfer statutory tax ndihio ciothe nwanyita ndiakineo mugunda ni wakwa ndaneo ri njike change of user tondu mirikiria nyingi ni agricultural koguo njike change of user ithie commercial ni ndarihio ndithondekete thimu wambe uririkane ndithondekete thimu na no kuruta ndiraruta haya tondu ndenda gwaka structure ho cio ya approve ni kanju ni na county ya kuria uraka na county ya kuria ndiraka process iyo yothe ri ira cost mbia ingigekira hau environmental impact assessment ndihe mundu wa KEBS by the time ndirajia gwikira ibati ria mbere gwa kathimu ino I have spent like 2 years the process paperwork peke yake kurugamia tu kiganda ugakora akorwo ni ta gwitu Kiambu guthie gwaka nyumba ri uraturitwo na matharau ni ta mundu wa county ataramenya ati gwaka nyumba ino ri ni iramuteithia na haha thimu turikiririe ri wahituka mau mothe no wambia guthondeka thimu ciaku ri ukaigua thirikari ningi ni yaingiria magoti mamwe
na harä ta nä magoti ukona competition nä yaingä ya andå arä a mara import thimå ici na raithi må no kuma na nja na wega kuke harä exactly na wä na mathä na ta ma thitima ma gå thondeka thimå ici ucoke umenye atä rä rä thimå ä no nä getha ndä mä endie ndä Kiambu yes ingä thiä Naikuru na ngari yakwa yandä kä two Muturi phone no mwaka Naikuru mekå ndä hia advertisement ndauma Naikuru ndathiä Eldoret rä Uasin Gishu no mwaka mekå ndä hia igoti gutiri o county itegå thiä ngå rä hio igoti o county na nä ndä te national government so nä wega twä å ria atä rä rä are we sincere nä akwarä tondå kä u nä kä o kä uria kä mbere Kenyans will be expecting to address the myriad issues affecting them the most taruo ngirora the most urgent being the high cost of living yes nima nä tå kwaria horo wa irio takarie mutu nä å gwä te but let us ask ourselves what are the ni incentive iriko thirikari ikoragwo iheanite uhoro wigie kurima taru reke nguhe muhiano bururi u in the foreseeable hau he guka kabe tukona thina no niki turoya migunda yothe ria turimaga turagaya kuota na tukendia riu gukinyite handu mugikuyu arahenio riu aikarite handu akatumwo moro agatumwo ku tugathi Malindi bururi u tugayanitie 8 na kuota thirikari no makekinya handu yuria atiriri one andu aria akuru nio matigirwo gicagi most of the young people maroka urban centers twabe tuyuria atiriri because it's part of the state of the state of the nation yuria bururi woikaire atiriri andu aitu marauma gicagi magoka matauni taru kwanyu Murang'a ri andu othe marauma Murang'a magoka Nairobi yes gwito ni Othaya no maihuire Nairobi gutire mundu rauma Othaya agacoka Nairobi andu othe marethera so the reality ni atiriri people are coming thimukero ni kwagire miarama no guciria andu maiganona nona riu there is rural kiregetagwo rural to urban migration riu tukeyuria atiriri as a government you need to ask mundu uyu turaalao athia gatinangio Othaya tukuota ri mundu uyu niki aracoka areka to the food taru ngira kundu ta Mwea no igutiheanagwo title ni kugite na thina muno because sometimes you ask yourself andu aya twa maheri baby mekugayania 8 quarter medie so what happens to food security ya bururi witu because that do how near the state of the nation and it is true go niguo kuhana one of the reason why irio ithiete thiri igakorwo ikiongereka gono ni twatemangire broti kuri irio ifatie kuhandwo thirikari nayo kana control yuge ni twa control agricultural sectors kana areas icio gutikendagio na mugunda ni wakwa ni wakwa ndinaguo no thirikari e control all land you see we ukoragwo uholdaga thirikari ni custodian ya migunda yothe nikio gukona kindu gitagwo watho compulsory acquisition thirikari ingienda ri no yoy no uria ndauga ni riri ni tuku need as we do the state of the nation we need to have also a discussion as a nation because that is the state how niho turi tuyuria bururi u haria turi ri is this the direction we want to take totaru ha nirona hena high cost of living unforgiving tax regime tuyuria igoti riri turetha na ithano ari is this the best niguo bururi wagirirwo guthie na mbere niguo twagirirwo ri maya nimo makinya twagirirwo gukorwo tukioya I think as we address this issue of cost of living na hena issue ya health in fact taru ndironire hena bill hena act nya cia bunge cigie uhoro wigie health na NHIF ni irathira riu ngwiciria andu ni magirwo mamenye uguo ni gukorwo na iretwo ngwiciria social something igukorwo ri replace NHIF na ni gukorwo ginya na emergency fund ati ndungithie thibitari on an emergency basis tondu tene andu marathiaga wathie thibitari ya goro wina emergency ri ukarega kuoyo tondu ina deposit ya 300 kana 200 ruhoro cio under that kiria ni guthira maya ni maundu twagirwo ko tukidiscuss
as a nation tukiyuria ono horo wigie security ni state of the nation nirauga tuko tukidiscuss na no nyende hakone discussion no hano ni president uroka gutwira uria riu ri ikundeithia atia okorwo oka kunjira maguta ni makagwa hatigukona ihinda riu ria ku interact like mukamenya tutingiko bunge ni tigagirwo ika debate remember under the wa article 1 of the constitution ni kuli delegated authority okay ku delegate ni kuga ithuĩ twita Kenya ri ni twahea bunge right ya ku discuss maundu maitu on our behalf riu president wona a discuss indo iria ekuheana as the state of the nation bunge ciothe igire ni ikuheo nafasi ya ku debate okay na guthurima maundu macio so that we get nigetha riu tugie na a sense of direction maundu macio tugukorwo tukidiscuss umuthi under the state of the nation okay maguta nirona tugithie njira ria yagirire hari hindi ngatheti cia hutia maguta all the headlines ciari 300 shillings expected iyo ni gukorwo the price ya maguta from Ndumiriri kika next week no ni tukiraga ukaigwa maguta ni mongererwo koguo na ringi no rucio but maguta ni thina umwe munene muno urahutia a Kenya angĩkorwo ni makuongererwo magithie ciringi 300 per litre uria kuratanyitwo ni gukorwo ri thina munene muno maguta matiracuka bei niwe gakwiraga Kenyans uhoro mawigie na macuka no kana ciringi 3 haria twari maguta twaguraga 150 120 ni tutige gwika kindu gitagwo romanticize rimwe ni wikaraga handu hetagwo utopia yo ugaikara rungu wa kamuti ugeciria maica ma tene mwendwa waku wa tene uria maica mahanaga rwimbo ndasi mwathiaga no the good memories no riu ugutigwo maundu mahana kuna reality na hiyo habari ndio hiyo euphoric haria tuli maguta matigocuka bei that we must tell Kenyans the truth tondu riri ithuĩ tutire maguta maitu mundu athimura na kuja tukanyita homa guku no riu thina uria wikuo ni tura compare na riri Eric mabũrũri maria turiganitie riu nawe ni uroraga ni ibaria muriganitie ukona uria mareka ukarigwo ni kithina uyu ukaga gwakwa andu ni matige kuhenio Tanzania maguta matire na raithi matire na raithi ona Uganda maguta matire na raithi ni tutige kuhenia andu aitu you know ndigwerire tukianjia ungikahenia andu maheni ni mathiaga ihenya by the time maheni marathiururuka thi ngima maita matatu ni hindi uma ukoragwo ukioha iratu wanjie thabari so andu aitu matige kuhenio Tanzania ru maragura maguta around kindu 210 ugiconvert na mbeca cia Kenya shillings na ru umenye nginya mena subsidy omena subsidy tukiaria na Tanzania ni harakinyite handu ni maragite US dollars riu rimwe ni undu wa subsidy fata wa ni riko tondu ndironire abunge o thirikari ino yaku makira president dueherie subsidy ya merogosha aracokara wa mera mungĩnyihanyihia taxes ici nyingĩ ikoragwo maguta-inĩ all the levies included tax-inĩ ya maguta aramera inyuĩ na nĩnyuĩ mũgĩcenjagia mawatho arahara taramacokeria mũhũa mwena wao inyuĩ nĩ ithuĩ mũcenjagia mawatho no inyuĩ mwamekĩrire no inyuĩ ona mwekĩra housing levy no inyuĩ mwekĩra maũndũ marĩa MP maratigwo marĩ handũ batangĩhũra wenyewe reke twaragie uhoro wa ma na ni ndauga maguta matiragwa bei the discussion is good no maguta matiragwa bei njuge atiriri the discussion ino ya taxes is a good discussion tondu maguta maitu makona goro ni undu wa magoti maria meho na igoti rimwe rikoragwo hau maguta-ini ni road development levy na maintenance na railway karigori railway development na ni kuri road maintenance ugithie price ya kura ni ukoraga rimwe mekirite handu makauga ici ni mbeca ciaku cia tax ira maintain fareno
na Mukenya umuthi uyu agia mbeca nini arathia kagura ngari. You see, taxation ire kugukuya igoti ugeragia ku broaden the tax bracket as much as possible. Tondu thina munene wa bururi uyu ni ati a Kenya aria aige matikoragwo under what twitaga formal economy. Tariu we ni urengagwo housing tax tondu we under the formal economy. No mundu uria gucagia mugogoteni kana mundu wa nduthire SMEs na ni waigire matirihaga 1.5 kana housing levy. Mundu uyu kumunyitira ha. A majority of the Kenyans ni mahuthagira ngari ni undu wa movement. So tumita na githungu the lowest hanging fruit. Itunda riria tungihota gukinyira hakuhiri ni ririku. Ni ati o Mukenya no mwakekire beturu either matatu-ini kana nduthi iguru kana ngari-ini. Uguo ni kuga o Mukenya hari uri bururi uyu ni arihaga igoti ria maguta. Tondu wariha fare na githe fare yo tie coka ikathii kagura maguta. So Mukenya wothe handu ari ni arihaga igoti ria maguta. It doesn't matter. Koguo thirikari ndingitikira kunyihia taxes hau tondu niho mahota kunyitira a Kenya ingi. Audio kana twanyitana no kiuria gigoka riu haha a Kenya ingi ramanyitira ri nduhatue beta na kuguitha guithia nawe nyite aigaingi tondu ni uria guguthie ni ati ciongererwo fare riu tondu twanyita fi uria urauga nigetha muthoni anyitwo ri na arahuthira bathi kuma haha guthie taoni nigetha anyitwo wega ni maguta mongererwo na tondu ndirongererwo directly ni tini mwene ngari nguongererwo fare. So kuma haha ndurari ya 50 ndirihaga 70 kana igana. No nona ni ahute nigetha ndikana kinya handu thiage maguru ri nemo ni kuriha mutiga guithia. Iyo ni argument. Nima wina point. The truth is wina point valid. The flip side ni riri and you are right to this extent. Maita maingi ni kuonanitio igoti ringiongererwo ri consumption ithiaga thi koguo igoti ni kugwa riguaga. No haha otoria twaririe horo wa kawira ri hena external forces that have nothing to do with us. Taru irangirikiriria na araugire andu acio maramaka exam metagwo IMF. Ni araugire so that tells you tondu ono ngira VAT ri VAT ri ari wendi wa guru gwikira VAT maguta-ini ni IMF mamwirire ru akoni urenda mbia ri no mwaka wikire VAT maguta-ini. So we are living in a time to yani ni wahikirie mutumia no he muthuri ungiuga gwaku na to no murehagira irio ri na tondu riria mwakwama nowe ukaga kamuteithia ri iyo ni arito ha muthuri ungirarehe irio uyo na wiho ona atakwihura ngia tangirikira riu niguo kuhana unfortunately uguo niguo kuhana tondu ni maurauga wina wiyathi no urauga ni wi uretongoria but the truth is ni muthuri ungi urathana gwaku na ni mugakora nyumba iria muraikara ri ni wi ogwakeire indo iria si nyumba icio ri ni we ufanishite no we agakwira ru toy muthuri mwega ri we ikaraga ku theinie na mwauma njabara ri to gutire mundu uramenya andu monaga muthuri mwega mutumia mwega ciana theru mwe hamwe no ni njugaga guku no ru muthuri ucio mwakagira ni we uga. That's the reality we are living in as the IMF we know ri turiohe moko na unfortunately ni turamanidi thaici ni undu wa economic situation uria tuhana no ithu tweingiririe you know muthwairi ni ugaga mwimbo wa kujidunga hauna na riu mupiga ngumi ukuta mupietagwa mupiga ngumi ukuta huumiza mkonowe ni muigwa wa gwithesha niguo tumiririe tukihinyo mahira ni tumiririe no ithu tuthuraga atongoria aya o tukimenyaga uria mahana na nima maria mauga mararia on our behalf. So president on agenda ici turero ni hopes on agenda gutuhe hopes probably ndagutuhe ni tondu wa uria ahihinyitwo tariu ri nguhe muhiano you know ni wega gukoragwo honest. Yes. Tuyuria atiriri
umuthi uyu ungithie cyber go print karatathi ga kala urihaga mbeca cigana 20 or 30 thirikari ri igigo printira document ri igikurihia 20 kana 50 ri in bulk ri na ina rent na ina institution ri is there value for money tuuria atiriri thirikari igigo printira passport imwe ri what is the actual cost of that printing ya passport iyo because that's one argument. The other argument ni riri toni turari haigoti ri from 6,000 to 9,000 kwa hiyo passport tare ure he printer ya breakire down ya passport nekire he backlog nene muno I remember toni rastring na ngigwa kihana ngiuria ciuria nyingi ngirigwo tukoragwo nemwe no thina ni riri ono gelis machine emwe iyo lease tirega rukugura lease cost ya go print passport emwe nekirete mbeca iria Kenyans marihaga no anyita and the reality is this ni mathirikari ndiagirwo gukorwo ikiruta biashara na mu Kenya but mbeca iria ingiathie health ri tukigaya budget no muhaka turenge tutware gwe printing ya passport mundu ne uria atiriri go print passport nikuo kwina bata gukira health ugima wa mwiri no nyende undeithie ndaukwo wega hindi ria mbeca cia allocate certain ministry nikuga ni coka ikawatho mbocanio mukona acai ministry ona tumihete bilioni 3 for instance ona kuria kwina bata ni githomo tuoe bilioni 1 nikukoragwo kuu gucenjania riu kuu gutire budget ri wona mwanjia budget ri you submit your budget to the relevant parliamentary committee akoni education muga submit muga the back and forth is a budget making process process hiyo ri uheanaga ukauga ri uri mwaka uyu ri turenda bilioni 40 no bunge ya ikarathi ri yarore kona bilioni 40 itingioneka tondu he ungiuretia bilioni 60 riu ukarengerwo kaheo 30 uthio gebange na kiore wa 60 akaheo 40 athia gebange no ni hakinyaga handu ni hatagwo kindu gitagwo supplementary budget ni ucokaga ringi ukehoyo kauga riu ri itinaigana nyongerera ugakiongerwo kuringana na agikorwo mbeca ciho kana mbeca itiriho but do you know the reality no menya ni wega twire Kenyans uhoro wa ma the reality ya bururi as a country we are struggling financially that's the reality na tugistragura gogo financially ri ni njigua kieha muno ngiona andu ta David D magituthirikia gutu muthirikia kani marauga ndio nawe ni watwira mauga matirongererwo na kiarugire ni hari njira ya riri ni hari kwira mundu ma na ni hari kunyururia mundu to deini mwe ni akiraga kauga riu ri ithwe ni kugeria turageria na no mwane ICU na no okire na no akue no uguo ni kuga uru tondu wa riri dina option ya guthie thibitari ria ndirenda no thiaga kani na no thie Kenyatta no riri ngiothie thibitari ria nguthiaga ni nyenda ni wiyaga ngona atiriri I am more likely to survive ingethie Kenyatta than ingethie thibitari fulani koguo gatwa itua ukimenyaga Kenyatta nikuo kwega gukira thibitari ria ingi no anyita the same way ni twatuire itua twi Kenyans tukiuga atiriri twathikiriria Raila ri na twathikiriria Ruto ri ni kaba Ruto ni aronekana no atware economy mbere ungicoka wandikwo thirikari yo utwire ni voodoo economics ureka patapotea no alikana ndiuka ni rwathie bus station ugakora andu aria mathirukagia tunyamo metha iguru teno patapotea wasagura no ugakora tiho kiria wasagura kiri na hau kando atiaga andu mararira riu uguo niguo ndei aratwika ati mena karata metha iguru ni guthiururukia patapotea riu uguo ni kwira andu uru because etowe economist no twethe economist ungi ugiuka aikorwo we ni mani patapotea ureka ri reke twethe mundu uramenya ni ati areka tondu ona ndagitari ri matigicaguragwo ni president no guo no mwaka tukamerama ona ithu no mwaka tukamerama tondu gutire koigi ndungitwika koigi uterwo so no mwaka tukamera ona ithuiri uguo tiguo turenda ndungitwika ati wi ndagitari
na njiteire unjike surgery o riri waingira thietari ukanjia kunjira ni pata potea tureka ati no mundu wa muico ndathinjite mukiha ri ndathinjite mukiha gikua you know he maundu you might know yes. Oh yes. But the thing is you have to reassure me that you are doing your best, that you are actually doing your best to make sure that situation ino twinayo ri ni tukuhota kuma irima riu turi. Oh yes. I think that makes a lot of sense. Give people hope. Tutirauga ati we are 100% sure. No tiga gututhirikia. Tiga gututhirikia. I mean ne gutunyururia na gutua ithuiri tutiathomete economics. Ona iko tutiathomete economics ri o kiria mundu athomete ni kiiganu kia mundu gutongoria gwake na bururi. Okay. Na nwageithio muno ni pastor mutarani ugwitwo Rose Bugwa Strong Tower haria Ruiru mutumia ngumenya mwega muno. Rose ndageithika. Na andu angi magwitwa kina Pablo Moja kuma Ruiru. Asante sana inyothe muratwirorera. Kehuti ingi kidogo tu Sami dismissed ari kuria kithinjiro kia Dagoretti thengio. Meru people are celebrating the victory of Kawera on this scheme. Na rauga ni akena ni uria waririria na wahuti horo wigie Kawera Mwangaza. Thank you muno scheme arauga ugo uga nima. It is true external forces na internal ni etekiria rutewira Jacinta Rose thaici no ndumo he hotani wa Mwangaza andu ni akenu ni Mwangaza andu amero matwire kuria turathie gukirira kia kaburi ndo gukarira ona guku ngigithinja karirwo ona guku ngikwenda guthi kurirwo miru haya ni magugitwira na nigetha tukibange tukirikiria wita Eric we wetereire president autieke wari horo wigi health na nima security ona ni tukirigireire stana ni quality horo wigi security ona the Daily Nation na security ya Kenya ndiona tukiri na mathina otigo gutwika icigo imwe igedaririe horo muno wa unemployment tondu uhoro wa mani ati andu aitu aingi mbeu njithi matire na mawira koguo ni akona preference ya kwaririria to ne kuririkana no ndu cio gokorira ndawo uhoro wa security president Uhuru acaguro rita ria mbere thina ambire gucemania naguo muritari to hindino ya Olelengu ni security address yake muno ni addressire muno security koguo ni gukoragwo na priority kana preference priority ya thirikari ni ile ithatu ngwirire one national values okay secondly security is very important and thirdly obligation to other icio nicio constitutionally priority ni agirirwo kwira Kenya steps iria thirikari yoete nigetha andu manyitane matige kurwa akorwo ni equity na patriotism auge mawira ndigaire agikuyu peke yake ino ti thirikari ya shareholder ni thirikari ya Kenya othe ruma ucio ni maundu katiba agirirwo gukorwo agitariria no of course tondu niwe head of state and head of government thirikari no amenya ni kiri mitaratara mingi so ni agukihutia maundu maria mangi akoretwo agika na ne guhoro wigi unemployment so for me I think unemployment is key na nie gweciria ni gukwenda an interministerial committee ya kurora uhoro wigi manufacturing na njuge atiriri you know and this is very dear to my heart yes bururi uyu ni twagire na murimu wa riri no muhaka muthungu aumeja aturehere mbia na ni murimu ndio tukanywa dawa iriku because that's not necessarily the truth uria nie ngeciria twagirwo gu spar manufacturing ni riri ni twike mixture ya both external na internal economic zone si Moses Kuria ageragia gu set special EPZ or county yes let us try and change the model a little bit to accommodate internal na external investors na njira iriku o EPZ twekira county ri yes ni turehe ofisi ya KEBS hau ni turehe ofisi ya Kiridi hau ni turehe ofisi ya NEMA hau ni turehe ofisi ya Kanju hau ikorwo ni one stop shop ndurathie kurura kiria tucoke tuge atiriri NEMA ni turenda muthungu ucio wina macini nene na ki and it's okay no twajie kwiyuria taru Kenya Industrial Estates ndiwe kana andu aingi bururi ni moyo kindu etagwo Kenya Industrial Estates maheanaga mbeca cia manufacturing na ni ya thirikari okay twiyuria atiriri
KIE mena andu megwitwo KIRD, Kenya Institute of Research na Development, nio mafabricataga macini. Ungithi wone macini China ri uke nayo guku ri KIRD na ni ruhonge rwa thirikari ni maguteithagia kuthondeka the same machine but locally. No nona thirikari ri ota kwiyaria koguo andu aingi matimenyaga. So what we do, macini ici nini cia guthondeka toothpick ni kama macini ka milioni 1, kama macini ka rangi ni kama macini ka 600. Ketu set up those small machines because it's part of manufacturing. You know, thina witu ni ri twendire indo cia thungu tukiriganirwo. Rangi u twathondeka guku locally ri reke tu distribute locally, twendie Tanzania, twendie Uganda, twendie Burundi. Nigetha tucenjie concept akorwo ni county iria ci hakuhi na border ri to manufacture locally indo tungiendia nanja tondu riu turi thondekagira hau Busia igakira border igathi Uganda kana DRC kana ku no horo uyu twekirirwo cindano twakoma twokira no muthungu twakoma twokira gutiri undu ungi twiciragia no uria muthungu angiuma na iguru otoria Kenyans twerirwo ati you know there is a place for hard work and there is a place for God to intervene. Haga ireke tutigire Ngai maitu twike no maitu ri reke twike tutige kasuga etwo kasuba kau kagwiciria ati no muthungu ungiuma na nja atuteithie na ni wega mundu ma integrate motungata matwarwo haria kiganda to gwaka ni waka ni hari motungata kirabatara na ni watutariria wega na kiganda giaku gia thimu. Asante sana bwana Eric. Ndiona twina mathaa mangi gukuhe kanya tuko tukirikiria nigetha turiki kereka riri thutha ndi muri kohoro wigie uhuri wa biashara uhoro wigie wendia wa ngari mathina maria maracemania na kuo kumiriria mu Kenya o tugetagerera president akorwo akiheana state of the nation address yake no ni twacokia ngatho oro ringi na ndero ngugeithie muno ni Nick Mutito arauga ari mitambo-ini mena Kandara Elijah wa Kandara na mundu gwitwo Sami Mutito Elijah na Sami ndagithika nyenderie mwiroreri muthenya mwega ndimuririkanie njitagwo Muturi no andu a Kiambu ni makijitaga Muturi wa nduthi na tuthi na mbere kuhoera county itu ya Kiambu na kuhoera bururi in general na to support thirikari haria tondu thirikari ya succeed ona ithuĩ ni twa succeed ndukana hoere thirikari igwe tondu turiganagirwo thirikari ingigwa na ithuĩ ni twagwa ni tuhoe wigiririku na tuhoe gutherema na guthii na mbere na nyendererie mwiroreri muthenya mwega na handu hothe mundu akiroka hayotagwo atia urori makumia na hakiri ici ciaku nyingi njega uguo ri ciraga kuthika niki kuria hari gutara eno kiria ya president advisory committee kana kuri mitaratara no njigua kahiu ko gigatema mwene kogo na no tukene biyu ona we tukio ya ukena meguwe. Thank you muno nitwakena. We look forward to having more. Thank you so much Eric Muturi, political analyst witoro shinirwa mothe ninge jamba ndongoria muno makiria kuria county ya Kiambu ni yakiukaine na ugani Muturi wa nduthi nitwacokia ngatho. Thank you. Muthenya mwega. Ona wetagwo. God bless you so much. 4 minutes to 9 in the morning nitugucokereria kirekaria muthia tabarira ni ya Igaguriro o tugietagirira oro wigi president kuheana ndumiriri yake igi haria bururi urugamite hakinya ni wonjoria hakinya ni ukuria ona maundu makigamaine na security maingine maria twabundithio ni mundu gwitwo Eric Muturi thutha kaida gatari kuraihu turugitha ria thaa 3.